Kambeini cia kũmatha ũrigithathi wa mũtigaire mũmbunge wa Olkalou David Kĩaraho igĩakĩrĩria na gũcũngĩrĩria komishoni ya ithurano kũruta mũkana wa gũkanja kana gũtĩria gĩthurano kĩnini kĩrĩa gĩtanyĩtwo kana ga kiumia gĩũkĩte kũrũmĩrĩra ciĩko cia wagarari wa mawatho ma kambeini na iria cia ũthararia wa thayũ. Rũhonge rwa borithi rĩu rũrauga rũrĩ cemba na gĩthurano kĩu nĩ gĩgatabanio hatarĩ mũhĩnga. Akĩaria thutha wa gũcemania na makamanda a borithi mũcemanio-inĩ wao thutha wa mĩeri 3 ũrĩa ũtabanĩirio thukuru-inĩ wa mathomo ma borithi wa Kĩganjo kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat arauga gũtirĩ kũhingĩrwo ritho angĩonania itanya rĩa gũthoga gũtabanio kwa gĩthurano kĩu. Whoever that is going to do that will definitely be on our police radar and will be arrested and prosecuted according to the laws provided for. So Olkalou is just like any other place, will be managed. Lagat akiuga rũhonge rũu nĩ rũkoretwo rũkĩrũmĩrĩra na kinyi marĩa marakunũka Olkalou na rũrĩ cemba gũgatigĩra mũikari wothe wa gĩcigo mbunge kĩu nĩ ikia kura atarĩ na wagagu. Anybody who is going to break the law will face the law. We have enough security, in particular that in that particular area of Olkalou, and there's no space for anyone to organize criminal activities in that place. Atĩtĩrithĩtie atĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa kũng'ethanĩra na ikundi cia wĩkinaĩ iria ciĩyumĩrĩtie bũrũri-inĩ. There is no room for any criminal activities. Anyone perpetuating this crime and advancing this crime, they should face the full force of the law. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.